Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa ndũgamano cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, maũndũ mathiĩte na mbere na kũhĩtana rita rĩrĩ arũme makĩnyamario mĩciĩ-inĩ nĩ atumia ao. Kũringana na MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga kuma Mũtira Lucy Njeri Mwaniki, kũrĩ na arũme atatũ arĩa marahonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ atumia ao. Tũrakorire to atumia maroragwo na to airĩtu maroragwo, nginya arũme nĩ maroragwo na nginya anake anini nĩ maroragwo. Ta rĩu niĩ Kĩrĩnyaga ndĩna kĩci ta ithatũ cia mũthuri ũkoretwo akĩhũrwo, ona tũrarĩ na kĩci ĩngĩ Kĩrũgũya General Hospital ya mũthuri ũrathecangĩtwo nĩ mũtumia wake. Ũguo tũkauga maũndũ maya tũtiraegemera mwena wa atumia, tũraegemera ona mwena wa mwena wa anake, tũgĩe na conversation itũ ithuothe, tũtikamĩrongorerie o atumia, tũmĩrongorerie nginya athuri, anake na airĩtu, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria maũndũ maya ma gender based violence makorwo magĩthira. Njeri augĩte namba nene ya arũme kaunti-inĩ ĩno makoretwo makirĩire mĩnyamaro ĩrĩa maratũngio mĩciĩ-inĩ yao nĩ atumia magĩtigĩra gũkĩrĩrwo. Nĩ tũratwarire report kwa Deputy President, tũrarĩkagia mũcemanio ũcio hwaĩ-inĩ na tũra present report itũ ĩrĩa ĩgũcoka ĩtwarĩrwo President tondũ nĩwe watũthurire, nĩwe appointing body. Thĩinĩ wa report ĩyo ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa report tondũ nĩ ĩkuma, na wona yauma no ngũmĩrete gũkũ kũrĩ macinani ndĩmere mawoni marĩa tũronire, ũhoro ũrĩa tũngĩhota gũthondeka as a family, ta makanitha, ta macukuru-inĩ, ta kũrĩa mĩciĩ-inĩ, ta family, ona ta ithuĩ thirikari nĩ mawatho marĩkũ twagĩrĩirwo gũka namo nĩgetha tũkorwo tũkĩrora njũragano icio cia ciana, njũragano icio cia atumia, njũragano icio cia athuri ikorwo igĩthiĩ gũthira. Njeri arĩtio hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi wadi-inĩ ĩno ya Mũtira mwena wa Kĩamaina, akiuga mũingĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata mwega ũrĩa matangĩhota kwamũkĩra kumana na ũkunderu wa kĩmũhuko. Ĩno arĩ kambĩ ya gatatũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ. Tĩire thibitarĩ ĩrathondeka atumia na athuri mĩitho, mĩmero na maniũrũ, na nĩ tuonire wega tondũ nĩ atũthondeka wega na atũkenia. No athuri marora mĩitho mũno nĩ ũndũ wa kũnyua njobi iretwo marigũ na ingĩ iretwo njambu. Aikari arĩa mekinyĩtie kambĩ-inĩ ĩno magĩkenera ũtungata ũyũ maugĩte rĩu nĩ mekũgĩa na ũhoti wa kuona wega na kũigua wega, kuona arĩa marĩ na thĩna makĩria maratwarwo Nairobi magathĩnjwo maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩamaina, Mũtira, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinĩina wa Kĩariĩ.